Nindakugeithia muthikiriria na mwiroreri. Ritwa riakwa njitagwo David Mbugua, na muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na kugia na Bible study. Oria tukoragwo na Bible study ya ruthiomi rwa Gikuyu, na muthenya wa umuthi tuguthoma kiugo kia Ngai tuigue muthenya wa gucoka kwa Jesu ugakorwo uhana atia. Ndakunyita ogeni na ndakunyita tunyitanire hamwe, ndakunyita ogeni tunyitanire hamwe nawe nigetha tucoke guthie na mbere. Rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga tene na tene, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watuhe tuhumburie kiugo gĩaku tuigue ũrĩa kĩratũtaara. Tuteithie hingũre ngoro citũ na ũtũme Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtaũkĩrwo ũrĩa kiugo kĩratũruta. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Toguo ndagweta muthenya wa ũmũthĩ tukuhuthira ndagika cigana na twiyurie muthenya wa gucoka kwa Jesu ugakorwo uhana atia. Andu othe aria maturite metikitie hinya wa thakame ya Jesu Kristo, andu othe aria makwire metikitie, andu othe aria moragiirwo witikio wao thiini wa Jesu, andu aingi aria maturite mahatiriirio, andu aingi aria maturaga na maithori, na angi magatura njera ya wonje na mirimu. Kirigiriro kiao ni gucoka kwa Jesu nigetha amaire, amainukie, amatware matu-ini makahuruke. Muthenya ucio ri ugakorwo hana atia. Thiini wa ibuku ria Tito 2:13 muthenya ucio retwa atia. Rekei tuone Tito 2:13 na ninguthoma. Tugitanyaga gukahingirio kirigiriro kiria kina kirathimo hindi iria gukaguuranirio riri wa Jesu Kristo uria wi Ngai witu munene na mutuhonokia. Ni kirathimo, ni muthenya waki, ni kirigiriro kina kirathimo. Na thiini wa maandiko uhoro ucio ni ugwetetwo maita maingi muno, ni tondu ni uhoro wina bata muno makiria hari witikio witu. Ni makiria ma miaka 2000 riu kuma hindi ria Jesu abatire agithie matu-ini. Na hindi ria abataga nigetha tuone uhoro wa riria agacoka turutie hindi ria abatire no ria atigire atwira. Thiini wa Johana 14 muhari wa mbere guthie nginya muhari wa 3 haratwira atia. Johana 14 muhari wa mbere nginya muhari wa 3 oigire atiriri, mutigatangike ngoro, ni mwihokete Ngai na nie mwihoke. Nyumba yawa kwina ituro nyingi, gutangire uguo ingire kumwira. Nigukorwo nguthie kumuthondekera handu, na ndathie ndamuthondekera handu nigucoka ngacoka ndimutware muikarage o hari nie, niguo haria ndi na inyue mugie ho. Jesu aroiga ati arikia gututhondekera handu nigucoka gacoka nigetha atuiyire atutware hau athire gututhondekera. Undu uria ungitwagirirwo ni kumenya ni ati maandiko ni moigaga undu uria wi hakuhi gwikika kana undu uria ugekika, na ni tuwi wega ati Jesu Ngai ni aheanaga rũũri kana akaheana kimenyithia. Koguo ona gucoka kwa Jesu ni gugakorwo na kimenyithia. O ta uria hindi ĩrĩa okire riria aciarirwo ni hari na kimenyithia. Ngai ndendaga andu mahitie, ni tondu ni amatarĩirie akimera thiini wa ibuku ria Isaia riria Jesu aciarirwo kimenyithia kiari ki nigetha mamenye Jesu ucio niwe waciarwo, ucio niwe. Isaia 7 muhari wa 14 twiraga Mwathani we mwene ni akamuhe kimenyithia atiriri, muiritu ni akagea ihu aciare kahi agatue Imanueli. Wathoma na Githungu haroiga atiriri muiritu gathirange ni akagea ihu. Kiu nikio kiari kimenyithia. Koguo ri gutire mundu ungi uri turi twaigua muiritu gathirange wanagea ihu
na rũu rwarĩ rũũri rwatĩ ũcio arĩ Jesũ. Rĩu gũcoka gwake kwa hĩndĩ ya kerĩ nakuo rĩ nĩ kũrĩ rũũri, na rũũri rũu rĩ nĩ tũkũruona tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa rũũri rũu nĩ rũrĩkũ. Na tũtanakinya hau ha rũũri, reke twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jesũ aheane mũkaana oige ũhoro wa mũthenya ũcio andũ memenyerere mũno matikahenio? Reke twambe tuone thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 4. Mathayo 24 mũhari wa 4 nginya wa 5. Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka magĩtuaga rĩĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ nĩ niĩ Kristo, na mahĩtithia andũ aingĩ. Nĩ mũkaana Jesũ araheana atĩ ndũkanahĩtithio nĩ tondũ kwĩna aingĩ magoka magĩtuaga nĩwe Jesũ, nĩwe Kristo. Tuthiĩ na mbere tuone Mathayo 24 mũhari wa 24 akoiga atĩa, nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ, nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre angĩkorwo ũguo kwahoteka. Nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ magakorwo makĩenda kũhĩtithia andũ matongoretio nĩ ũrĩa mũũru, mahĩtithie andũ nĩgetha mahĩngĩcane na mahĩtie ũhoro ũkoniĩ gũcoka kwa Jesũ. Koguo nĩkĩo Jesũ aheanire mũkaana kana warning, na akiuga nĩ ũndũ nĩ gũgoka makristo ma maheni ona anabii a maheni, nao monanie ciama nene ona morirũ, nĩguo mahĩtithagie ona arĩa amũre angĩkorwo ũguo kwahoteka. Mũhari wa 25 atĩrĩrĩ, nĩ ndamwĩra o mbere. Iyo nĩ Mathayo 24 mũhari wa 25. Ũguo Jesũ nĩ aheanire mũkaana. Rĩu Jesũ rĩ agacoka atĩa? O tũgĩthiaga na mbere gũthoma rĩ twĩyũrie Jesũ agacoka atĩa? Thĩinĩ wa Atũmwo, nĩ ibuku rĩa Atũmwo 1 mũhari wa 9. Atũmwo nĩ 1 mũhari wa 9. Tũgũthoma nginya 11. Haratwĩra atĩrĩrĩ, Atũmwo 1 mũhari wa 9 gũthiĩ nginya 11. Na arĩkia kuga maũndũ macio o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ, na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Na rĩrĩa maikaire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ, makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mũcũthĩrĩrie igũrũ? Jesũ oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Ũguo hau hatwĩra atĩa? Hatwĩra atĩ Jesũ o ũguo athire akĩonagwo na maitho noguo agacoka. Ndathire kĩroho, koguo ndagacoka kĩroho atĩ tũigue atĩ acokire ngoro-inĩ cia andũ amwe. Ndagacoka na hitho atĩ tũiguage atĩ nĩ acokire na tũtiamuonire agĩcoka. Tũtikaigua atĩ nĩ acokire na kũrĩ andũ matamenyire, kana matamenyire nĩ acokire kana matamuonire. Aca, o toguo arutwo mamwĩroreire monire agĩthiĩ akĩiyũkio nĩ itu, agĩthiĩ mamwĩroreire akĩbuĩria, noguo gũcoka gwake gũgakorwo kũhuana. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 1 tũthome mũhari wa 7 haratwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Atĩ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩtakamuona hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu rũũri-rĩ, tondũ ndĩmwĩrire agĩũka rĩa mbere nĩ aheanĩte rũũri hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo.
rĩrĩ rĩa gũcoka rĩa kerĩ naruo nĩ aheanĩte rũũri na rwĩ thĩinĩ wa Mathayo 24 nĩ mũhari wa 30. Kethome. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ. Ndũrĩrĩ nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ na arĩ na hinya na riri mũingĩ. Ũguo kĩmenyithia kĩa atĩ nĩma nĩwe ũyũ twaheo maũndũ matatũ. Agoka igũrũ rĩa matu ma igũrũ, oke arĩ na hinya na riri mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona Shaitani ndangĩhota gũka igũrũ rĩa matu ena hinya na riri mũingĩ, tondũ rũu nĩruo rũũri rwa gũcoka kwa Jesu. Na gũka agoka na riri ũhana atĩa? Riri ũrĩa agoka naguo ũgakorwo hana atĩa? Tareke tuone thĩinĩ wa Luka 21 mũhari wa 27 haroiga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka na itu arĩ na hinya na riri mũingĩ. Agoka na itu na hinya na riri mũingĩ. Tarikĩrĩria o Luka o ĩyo tũthiĩ 9 mũhari wa 26. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩconokania na aconokere ciugo ciakwa, nĩwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agoka. Rĩu thikĩrĩria haha. Rĩrĩa agoka arĩ na riri wake mwene na wa Ithe na wa araika arĩa atheru. Jesu agoka ena riri mũingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ agoka na riri wake, riri wa Ithe na riri wa araika arĩa atheru. Araika arĩa atheru hihi nĩ aigana? Araika matu-inĩ rĩ nĩ aigana? Thĩinĩ wa Mathayo 24, thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 22 ĩtwĩraga atĩ, na ndigũthoma, Ahibirania 12 mũhari wa 22, kwĩ araika ngiri itangĩgereka, acio nĩ wagoka nao, ngiri itangĩgereka, noke na riri wao na wake na riri wa Ithe. Nĩ agoka na araika acio othe? Thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 31 ratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, igũrũ gũtirĩ mũraika ũgatigwo, nĩ tondũ agoka na othe agĩũka kwĩra andũ ake hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũrĩa tũtũraga twetereire ũgakinya. Nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũngĩciria atĩ Jesu agoka na hitho atĩ na ndonwo, tĩoke na hitho na ndonwo, atĩ kana hihi oke na ndũmenye nĩ okire kana ndũmũigue agĩũka. Tareke tũigue thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 27. Tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahana. Ũguo ũrĩa rũheni rũhiũkaga rũkoneka mĩena yothe, rũkoneka nĩ andũ othe, rũkoneka kuma mwena wa irathĩro nginya mwena wa ithũĩro, ũguo nĩguo gũcoka kwa Jesu gũkahana. Gũtirĩ mũndũ takamuona. Mathayo 24 mũhari wa 30 ĩkoiga, iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha na nĩ ikona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu. Iruka ciothe, ũguo nĩ akonwo kũndũ guothe thĩ yothe. Gũtirĩ hĩndĩ tũkerwo nĩ arokĩte China, acha nĩ arokĩte Amerika, okire atũraga Rũraya. Acha, gũtirĩ rũruka rũmwe, gũtirĩ iruka ciothe nĩ ikamuona, kũndũ guothe nĩ akonwo. Ũguo ndũkanetĩkie, tondũ Jesu nĩ oigire nĩ aheana mũkaana. Koguo ndũkanetĩkie rĩrĩa ũngĩkerwo Jesu nĩ okire akoragwo Mũrang'a, Jesu nĩ okire Kiambu, hihi Jesu nĩ okire nyũmba thĩinĩ. Handũ hangĩ hakoiga atĩrĩrĩ, ũngĩkerwo werũ-inĩ ndũkanathiĩ, ũngĩkerwo nyũmba thĩinĩ ndũkanetĩkie, tondũ ũcio tiwe.
uria we Jesu uria tuturaga twetereire agoka na riri muingi muno makiria oke na itu akionagwo ni andu othe na undu ungi ni ati agoka akirite no agioke na itu no ke akirite na andu matimuigue tarake tuigue kana ni agoka akirite ni thiini wa Thaburi 50 ni muhari wa 3 Thaburi 50 muhari wa 3 hihi Jesu agoka akirite Ngai witu ni guka aroka na ndekira mbere yake ni mwaki urarambia na kuu kumuthiururukiirie na kuu kumuthiururukiirie na kihuhukanio kinene uguo agoka haroiga ni guka aroka na ndekira uguo ti undu ati agoka akirite kahora akirite ati kahora acha agoka na ndekira Jeremia koiga atia Jeremia 25 tuthome muhari wa Jeremia 25 tuguthoma muhari wa 30 Jesu agoka akirite Jeremia 25 muhari wa 30 Jeremia oigire atia tondu ucio marathire mohoro maya mothe umere atiri Jehova agatharuma ari o kuu iguru na oigiririe na mugambo munene ari giikaro-ini giake kiria githeru muno na atharumire ureithio wake na hinya muno anirire na mugambo munene muno ota andu aria marangaga thathibu ni undu wa andu othe aria maturaga thi uguo Jesu hindi ria agacoka ndagoka akirite agoka ni agatharuma na nirire na mugambo munene kiugo gutharuma na githungu ni kuga roa uguo ni kuga ni mugambo munene muno makiria tugithie na mbere twiyuria atiriri Thessalonike aroiga atia tareke tuigue uria Paulo andikire thiini wa ibuku ria Thessalonike 4 muhari wa 16 Thessalonike wa mbere 4 muhari wa 16 iroiga ni gukorwo mwathani we mwene ni agaikuruka oime iguru agitanaga na kayo ona mugambo wa muraika uria munene naguo coro wa Ngai ukihuhagwo hatire handu Jesu oigite ati agoka akirite agoka na karumbeta na coro na mugambo munene muno makiria mathaa 24 na nitukugwetete muhari wa 26 haroiga atiriri mungikerwo atiri ari weru-ini mutikanathie kana ari nyumba thiini mutikanetikie kwe mundu ungihota kuga ati nioi muthenya uria Jesu agacoka tuthome ibuku riu ria mathaa 24 muhari wa 36 naguo uhoro wa muthenya ucio kana wa ihinda riu gutire mundu uwi ona araika aria mari iguru ona kana murio ona ithe witu wiki uguo gutire mundu ungikwira ati nioi ni muthenya uriku kana nioi ni thaa iriku muhari wa 24 mathaa 24 muhari wa 44 ni undu ucio ona inyui ikaragai mwihariirie ni gukorwo muru wa mundu ni agoka thaa iria mutegereirie gutire mundu ungimenya riria muthenya uria Jesu agacoka kana ona thaa iria Jesu agacoka undu uria maandiko moigite nitukamenya kana nitumenyaga ni atia reke tuone mathaa 24 muhathaa 24 muhari wa 32 no tumenye Jesu ni akuhiriirie no tumenye ni akuhiriirie no tutingimenya muthenya kana thaa tathikiriria mathaa 24 muhari wa 32 naguo mukuyu mwirute ngerekano yaguo honge ciaguo ciarikia kugia thundo na ciaruta mathangu ni mumenyaga ati hingo ya riua iri hakuhi no guo na inyui muona maundu macio mothe
mumenye ati ari hakuhi o ta muromo-ini. Maundu macio ri mamwe mamo ni mukaigua bara na mbugiririo ciacio. Ni gukagea murimu uria urehaga muthiro. Ni gukagea na andu eedi na edibia, andu matangeigua aciari ao. Mau mothe ni maundu ma gutuonia ari hakuhi o muromo-ini, no gutire mundu ui muthenya kana thaa. Hindi iyo acoka ri gukahana atia? Muthenya wa gucoka kwa Jesu andu makegayania nguruvu kana ikundi igiri. Ni gugakorwo na aria aregi na angi etikia. Aria aregi ni aria maregire uhoro uria wa ma. Aria etikia ni aria metikirie uhoro uria wa ma. Johana 14:6 igatwira uhoro wa ma ri niki? Ni nie njira na ni nie uhoro uria wa ma, na ni nie muoyo. Gutire ukinyaga gwi ithe witu atagereire hari nie. Uguo Jesu Kristo niwe njira, niwe muoyo na niwe uhoro uria wa ma. Nikio nguruvu ni igiri kana ikundi ni igiri, aregi uhoro uria wa ma uguo ni aria maregire Jesu, na etikia ni aria metikitie Jesu Kristo. Na Jesu Kristo ndungimumenya na ndumenye uhoro uria wa ma, tondu we niwe uhoro uria wa ma. Tareke tuone thiini wa ibuku ria Isaia 2:20 tuone uria gukahana hari aria aregi. Isaia ni 2 na muhari ni wa 20. Muthenya ucio ri mundu agaikagiria huko na huhu mihianano yake ya betha, ona mihianano yake ya dhahabu iria athondekeirwo ni andu amihoyage. Acoke agitonye ngurunga-ini cia ndwaro cia mahiga, ona miatuka-ini ya mahiga maria matukangite, nigetha eherere kiguoyohanio kiu kia Jehova, ona eherere riri wake wa uria ekirirwo. Hindi iyo akarahuka athingithie thi na hinya. Andu aria othe maturaga maregete uhoro uria wa ma ni kura makora, matikahota gwitiria riri wa Jesu. Na uhoro ucio noguo heanitwo thiini wa kuguurerio 6 muhari wa 15. Kuguurerio 6 muhari wa 15 hagatwira atia? Nao athamaki athi ona anene na athani aria anene a thigari na itonga na andu aria mehinya na mundu o wothe ngombo na mundu o wothe mwiyathi makihitha thiini wa ngurunga, ona mahiga-ini maria manene, ona mahiga-ini maria me irima-ini. Makeraga irima na mahiga atiri, tugwirei mututhiikiririe uthio wa ucio uikareire giti gia uthamaki, na mututhiikiririe marakara ma gaturume, amu muthenya ni mukinyu uria munene wa marakara mao, nake uria ungihota kwiyumiriria no. Acio mare aregi ni makaremwo ni kwiyumiriria na ni makora na merage irima imagwire imathiikiririe hari ucio Jesu ucio ukite na riri muingi muno makiria. Na ibuku ria Amos rigatariria rikoiga uhoro wa muthenya ucio, rikoiga atiriri. Amos 5:18 nginya 19. Mutinokaine inyue mukwiririria muthenya wa Jehova. Muthenya ucio wa Jehova mukwendera ki? Ni ta mundu akiurira muruthi agatungwo ni nyamu iria yitagwo nduba. Atonya nyumba egwatirira ruthingo akarumwo ni nyamu ya thi. Uguo ti muthenya wa gikeno, ti muthenya wa kwirigirira, ti muthenya wa kwiririria angikorwo wi nguruvu-ini kana wi gikundi-ini kiria kia regi. No ungitikia ukorwo wi gikundi-ini kiria kia etikia aria metikagia uhoro wa Jesu, aria metikagia uhoro uria wa ma. Isaia aroiga atia? Isaia 25 muhari wa 9. Muthenya ucio ni gukeranwo u atiriri, uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire atuhonokie.
Uyu niwe Jehova na niwe twetereire nigetha tukene na tucanjamuke ni undu wa kuhonokania gwake. Taigua uria andu acio mena thayu maroiga muthenya ucio ni gukeranwo atiriri, uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire. Aya matikora na ingihoya ugakorwo wi gikundi-ini giki kia etikia aria matakora makoiga uyu niwe tuturaga twetereire, makimwirorera uguo agiuka na matu. Na tucoka tuone thiini wa Korintho wa mbere 15 muharu wa 31. Korintho wa mbere 15 Korintho wa mbere ni 15 tuone muharu wa 31 haratwira atia atiriri ni ngumwira undu utoire hitho-ini atiri tutigakoma ithuothe no ni kugarurwo tukagarurwo ithuothe uria tuhana o kahinda kanini o ta karia ritho rigucagia na ni riria karumbeta ka hingo ya kurigiriria gakagamba ni undu karumbeta ni gakagamba na andu aria akuo mariukio matari agucoka kubutha na ithui tugarurwo uria tuhana muhari wa na ithui tugarurwo uria tuhana gukinya hau muhari wa 32. Uguo ithui tugakorwo twi muoyo uria ugakorwo muoyo aria magakorwo me muoyo magarurwo ta kubucia kwa ritho matunge Jesu riera-ini na matikahita aria magakorwo me mbirira-ini nao maigua mugambo wa gucoka kwa Jesu maigua karumbeta mokire ta kubucia kwa ritho magarurwo na matunge Jesu riera-ini na tukerwo atiriri hindi iyo ririkane aria aregi ni kura marora na aria etikia ni gukena marakena na tukathoma tukerwo ati Isaia 35 muhari wa 6 ratwira atiriri hindi iyo maitho ma gitumumu ni makahingurwo matu ma gitaigua ni magakunurwo nake mundu uria uthuaga agacimbicaga ta thwariga rurimi rurio taragia ni rukaina. Ririkana aya ni aria othe maturite metikitie Jesu Kristo, aria makuire metikitie Jesu Kristo, aria maturite na aria metikagia uhoro uria wama. Na tukirikia ri Thesalonike wa mbere 4 muhari wa 16 iratwira atia Thesalonike wa mbere ni 4 ni muhari wa 16 iratwira atia Thesalonike wa mbere 4 muhari wa 16 iratuthome nginya 16 na 17 ni gukorwo mwathani we mwene ni agaikuruka oime iguru agitanaga na kayo ona mugambo wa muraika uria munene na guocoro wa Ngai ukihuhagwo na wandu aria makuite me thiini wa Kristo nio makamba kuriuka na thutha wa uguo ithui aria tugakorwo turi muoyo o ithui tutigaire ri ni tukoyanirio hamwe nake tutwarwo matu-ini niguo tugacemanie na mwathani o kuu riera-ini tugagitura uguo na mwathani o nginya tene. Amen. Uguo ni kuga atia ati Jesu ndagoka na hitho, agoka na itu na mugambo munene karumbeta andu othe gutire mundu takamuona ni undu wa riri na ni taruheni gutire mundu takamuona. Koguo ri tutiagirirwo ni kuhingicithio kana ni kuhingicwo toria Jesu atuheire mukana akiuga mutikana henio ni ndamwira o mbere. Thengiu muno ni guthikiriria na ihoya riakwa muthenya wa umuthi ni atiriri ati ugakorwo we hamwe na aria magakorwo me gikundi-ini kiria makoiga uyu niwe Ngai witu, niwe uria tuturaga twetereire nigetha tuhonokie. No ngihota gukinya hau tu nondu wa gwitikira thakame ya Jesu. Reke mwathani amurathime na reke ituhoe. Ni wega muno mwathani Ngai ithe witu wa iguru ni undu wa gutukinyaniria na ihinda riri. Ni wega ni undu wa gutwira uria Jesu agacoka na ni tureririria tugataranirio na aria
makoiga uyu niwe mwathani witu, uyu niwe Ngai witu uria tuturaga twetereire. Reke hatikanagie na mundu uraigua kayo gaka ugakorwo niwe ukora arorete irima-ini akiraga irima imugwire. Mau nimo mahoya maitu twitikitie thiini wa ritwa rĩa Jesu.